Nigatho mwena wa studio noguo wakirorera ni ati aya ni amwe aria magitanyitwo wona marikia mathukuru ma thekondarĩ kana githomo gĩa thekondarĩ nĩo megũgikorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma university na kĩrĩa marikoragwo marorete igũrũ nĩ rũni rũu rwa gũthomithio na koguo imwe kwa imwe reke ngorwo ngĩnyitana na amwe a aciari gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Subukia na makĩria thukuru-inĩ ũyũ wa Our Lady tũigue hihi gĩthomo kĩa university gĩathiĩ na mbere na kũgĩa na goro mwĩta aciari mũrona mũkũrora nako nĩ tũrarigwo kũrĩa tũkũrora nĩ tondũ mathomo nĩ magĩte na goro mũno ona mbia cia basarĩ ici cia aeroplane ici ciaragĩrwo mũno ona ciana ona mũno nĩ tũthumbũkaga mũno tũgĩcithomithia university na hihi mwĩta aciari mũbira ũyũ mũrona mũkũthaka atĩa gũtigĩrĩra gĩthomo gĩa ciana cianyu gĩtinathingitha rĩrĩa ciaingĩra university-inĩ rĩu kĩrĩa mũthako ũrĩa tũkũthaka no Ngai okire rĩu haha nĩ tondũ twĩna moritũ maingĩ tondũ twĩna ciana ingĩ ona ci secondary na twĩ ciana ingĩ ci primary-inĩ rĩu no Ngai okire arĩ we reke tukorwo tukinyitana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri-inĩ we Samuel Gacobe atwerethere kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrorwo igũrũ na makĩria mbeca ici ikoragwo na ikĩgaĩrwo kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri wita mũmbunge na mũrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atĩ mũreka gũtigĩrĩra nĩ mwahũthĩria mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ makĩria ũrĩa umĩte gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia mũrigo ũyũ wa mathomo ma university thengio mũno wa mbere twambe tũcokerie thirikari ngatho tondũ wa gũkorwo na gĩcunjĩ kĩu kĩnini kĩa HELB no gĩtikĩrahota kũigana na nyingĩ njĩra ĩmwe ĩtarĩ njega nĩ atĩ rĩrĩa mareka vetting matihotete gwĩka vetting ya kũigana nĩ maugaga nĩ mekũhota kũhe ciana imwe total scholarship no matihotaga gũcihe ingĩ partially na ingĩ makĩhũrwo njeki but nĩ ũrakora mũbango ũrĩa marahũthĩra ndũragĩrĩra ũgakora mũndũ ũrĩa ũrahota rĩngĩ nĩ ũrahota kũheo total scholarship koguo no twende macenjie njĩra ya vetting nĩguo make sure atĩ mbeca ici cia HELB na iria iraheanwo total scholarship irakinyĩra ciana iria ciagĩrĩire no thutha wa kũmenya mbeca ici tiraigana na ithuĩ nĩ tũrageria kũhũthĩra kĩgĩna gitũ gĩa CDF wega nĩguo tũkageria kũveti ciana citũ wega na njĩra ĩmwe tũgeragia kũveti nĩ gũkinyĩra arutani makahota gũtwĩra ciana iria iremereirwo nĩ kũrĩha school fees pia rĩrĩa tũgũthiĩ gũkũ matũra-inĩ nĩ tũmeraga maihũrie fomu nĩ tũmeraga marehe document iria ciagĩrĩire kũrĩ andũ marĩ ofani kũrĩ andũ angĩ matarĩ na hinya no na aciari wenyewe na atongoria matũra ta macibũ na andũ arĩa angĩ nĩ matũteithagĩrĩria kũmenya andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku mũno koguo ũgakora atĩ rĩrĩa tweka vetting ona aciari nĩ tũkũmoria publicly makauga ona harĩa we mũhinyĩrĩrie rĩ mwana wa fulani nĩ mũhinyĩrĩrie nĩguo tũkahota kũhũra njeki wa kerĩ nĩ tũhotaga gwĩka tondũ rĩngĩ mbeca nacio nĩ igũcererwo nĩ tũhotaga kwandĩka marũa twĩtaga undertaking tũgatũma cukuru tũkera mwarimũ mwana ũyũ nĩ agatuĩka na nĩ agateithĩrĩrio na kĩgĩna gĩa CDF koguo mũnyitĩrĩre na mbeca cioka CDF nĩ ĩkarĩha nĩ ngatho mwĩroreri ũcio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Subukia mbunge-inĩ ya bũrũri Samuel Gacobe akĩaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku no nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra ona mũrutwo ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkwama nĩ akorwo akĩona kanya kau ga kũheo mbeca cia kuma kũrĩ icigo mbunge kana kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra nĩkĩo NGCDF thĩinĩ wa icigo mbunge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ Subukia thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina